mamwe maria tukuharireirie mohoro matũra-inĩ. Current holder of that office has got the highest number of personnel to be ever assigned in that office. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagitari Fred Matiang'i kuga William Ruto niwe munini wa president uria wanakorwo na ũgitĩri munene akiringithanio na aruna ake a hau kabere. Maabitha anene a thirikari mwena wa Laikipia kuhuria ruhonge rwa DCI ruthuthuria arutani erĩ anene a thukuru wa muthingi wa Thirũ aria kurerikana mohereire ciana ithatu mũtĩ-inĩ na mũkanda arĩ ta ihera. Na mathiko maria tukoretwo namo no tuge tukoretwo maita matatu ma mathiko maria makoragwo ma kawaida. Na muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ucakaya namba nene ya mabatĩrĩ aria magomeirwo ni mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nyeri.